Etikia ya matabanĩtie MURURUNGANO nginyagia igoti-inĩ itũgĩru na thutha ũcio mathiĩ mbunge-inĩ ya bũrũri marĩ na mendekithia kũrĩ thirikari hamwe na acirithania makĩenda matua ma gwĩtĩkĩria ihiko cia hũra ũmwe makorwo magĩteyanĩrio. Kuringana nao nĩ atĩ gũcũngĩrĩrio kwa ũndũ ũyũ gũgũcũngĩrĩria wagarari wa mĩtugo na mĩikarĩre ya Kenya, thirikari ĩkĩhinyĩrĩrio gũthikĩrĩria mawoni ma Kenya mbere ya gũkinyanĩria matua matiganĩte. This is an evil that has to be fought by everybody, has to be fought from all angles and to make sure that we protect a future generation. Tuachwe sisi wenyewe wa Kenya tujiamulie mambo yetu. Tusiletewe utamaduni na ustaarabu ambao hauendi vizuri na hauendi sambamba. Mirurungano ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio thutha wa igoti itũgĩru gwĩtĩkĩria gũthondekwo kwa ikundi cia andũ a hũra ũmwe. Etikia ya makiuga ũũ nĩ gũthiĩ mũgarũ na mĩikarĩre ya Kenya. Judges will not resign or revise their ruling. We are going to do whatever possible, whether it means collecting signatures. We will use the legal way to make sure they are out of office because we find them to be unfit. Kwani hizo karne za nyuma hakukuwa na mambo ya maendeleo? Kwa nini sasa tunajua muko na agenda ati ya kudepopulation? Hamwe noguo morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũregana na matua maya amu megũkorwo makĩhinyĩrĩria Kenya kuona namba nene ndĩranyita mbaru ihiko icio. Hatutaki kuangamizwa wala hatutaki maafa na majanga ambayo yamekabili ulimwengu sasa hivi. Hiyo pesa ishindwe. The influence that you're bringing to the country is crazy. It's bad. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.